Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guo nĩ thaa magatigĩrĩrĩke ka 25 mũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa June. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ũndũ no ũmwe, ũndũ nĩ ũrĩa ũronekanire bũrũri wĩ wothe mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa Gen Z maroimĩrĩte barabara-inĩ maroigaga atĩ marenda kumĩra barabara nĩgetha makorwo na kĩririkano kĩa andũ nao ta 60 arĩa moragirwo nĩ borithi kana moragirwo na njĩra itiganĩte hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte maandamano-inĩ ma mwaka mũhĩtũku. Macio nĩ maandamano marĩa moimĩrĩte nĩ ũndũ wa kuga nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ magoti marĩa thirikari yarehaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire gũthũka mũno, mbunge nĩ yacokire kũingĩrwo na maũndũ mangĩ magĩkĩka, no naguo mumo wacokire kuriha garama nene muno tondu andu ta 60 ni moragirwo muthenya wa ira. Kirari kiririkano kia mwaka umwe kuma maundu macio mekike, no ringi maundu ti kwagira maragerire, maundu ni guthuka na marathukanire. Ngathĩti ya Daily Nation ikiririkana maundu maya mothe ikoiga Black Wednesday. Ngathĩti ĩno raiga muthenya wa ira urahana ta muthenya wa gatatu gatuku, na ngathĩti ĩno gatarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma yuge atĩ ĩrarĩ kana kũrarĩ muthenya wa gatatu gatuku. Andũ kenda nĩ maroragirwo, matanyihire kenda nĩ maroragirwo kũndũ gũtiganĩte, na andũ angĩ 400 nĩ maracokire gũtigwo mena nguraro njũru mũno. Ceceni ithatũ cia TV nacio nĩ irahoreirio mĩtambo tondũ thirikari ndĩrendaga maũndũ ma maandamano makorwo makĩonanio. Maya nĩ maandamano mararĩ thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire 27, kaunti 27 maundu marorogomete ceni ni undu wa maandamano. Biashara ni iracokire kuona thina muno tondu kuingi ni biashara iraiyagwo vengi, ni kuratuikaga ni iracemagwo duka nene cia supermarket ona mawatu kama andu kiumbe. Wabici cia githirikari kundu kumwe nacio ni iracokire kuhithukirwo na iracoka kumudio mwaki kumwe. Ni kuratuika ati nginya borithi ni iracokire kuhithukirwo na iracoka kugerogero teno. Ngathĩti nayo ya The Standard iroiga rogue regime, na ngathĩti ĩno ni kuga iroiga ati ino ni thirikari iregenyuka nĩ thirikari ĩtarenda gũthikĩrĩria mũingĩ. Thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩra andũ kaitwarie nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa mathũkĩtie bũrũri ũrĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũtuithanio. No handũ ha thirikari ĩno gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ, ĩno nĩ thirikari ĩcirĩtie mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhinyĩrĩrio na njĩra ya kũrutĩrwo mĩcinga na maũndũ marĩa mangĩ. Maũndũ mathũkĩtie ũguo tondũ thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ thirikari ĩtendaga kwĩrwo, na nĩ thirikari ĩtĩkĩtie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ndwĩra kĩhoto gĩa kwĩyaria. Harĩa rĩu tũkinyĩte nĩ handũ horu mũno, na ngathĩti ĩno roiga atĩ handũ ha thirikari ĩno gũkorwo ĩikarĩte thĩ na kwĩra mũingĩ ũkaitwaranĩria, handũ ha gũthikĩrĩria mũingĩ, thirikari ĩronire wega muthenya wa ira kaba ĩirigĩre na thĩgĩngĩ ya ngunyo, ta thĩgĩngĩ ĩrĩa yakoragwo thĩinĩ wa concentration camps iria ciarĩ cia hĩndĩ ya Hitler iria ciĩtagwo cia Nazi. Ũguo naguo maũndũ maronekanĩte. Barabara ya gũthiĩ Statehouse nĩ ĩrarigicĩirio na thĩgĩngĩ ĩno ya ngunyo, o ũndũ ũmwe na barabara ya gũthiĩ kũrĩa mbunge. Ngathĩti ĩno rega ĩno nĩ thirikari ĩtaramenya ũrĩa maũndũ mahana, nĩ thirikari ĩtarakũra na mahinda, nĩkĩo ngathĩti ya The Standard ĩramĩta rogue regime. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩraiga back to the dark days. Ngathĩti ĩno raiga nĩtũcokete kana nĩtũgĩte na njoko ya mahinda marĩa marĩho ma nduma, na ngathĩti ĩno raiga maũndũ nĩ mathire na mbere na gũthũka mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ matanyihĩire na nĩ mararathirwo na maroragwo, na ngĩkĩhĩri muthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ mena mathĩna maingĩ na andũ mehatĩka-inĩ tondũ mena nguraro cia rithathi. Nĩ kũrarĩ na mathĩna kũndũ gũtiganĩte, kaunti itanyihĩire 20 nĩ kũracokire kũgĩa na ndengeranio na bara nditũ. Bũrũri wothe ũrahanĩte ta bũrũri ũrũgamĩtio nĩ maandamano maya ma muthenya wa ira ma Gen Z. Twakinyire haha atia? Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Koguo maũndũ maikaire ũguo ngathĩti-inĩ, na ndeto no imwe ngathĩti ciothe irarĩria horo wa maũndũ ma muthenya wa ira. Koguo no tũgĩthome ngathĩti ya The Standard twambĩrĩrie na rũgano rũrũ rũrĩa rũhetwo ritũ kuma karatathi ka mbere gagathiĩ maũndũ magakorwo matambũrũkĩtio thĩinĩ wa page cia mbere ta 10 cia gũtirĩ ũndũ ũngĩ we ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Muthenya wa ira o rĩngĩ mathũgũta ma mũingĩ nĩ mareyonanirie na maracoka kwĩyonania na njĩra nene wega. Youth ya Gen Z nĩ maroimĩrĩte barabara mbere, maroimĩrĩte matarĩ na ũru, marendaga o kũririkana aruna arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kahinda ta gaka mwaka mũthiru. Na no nginya kũngĩracokire kũgĩa na nditimũrano nene tondũ ririkane borithi matirendaga youth moimĩre. Borithi nĩ maroigĩte atĩ maandamano maya matigwĩtĩkĩrio. Borithi nĩ maracokire gũikia mĩkebe ta ngĩtarĩka ya tear gas na maracoka kũhũra marithathi magana na magana, na niho haha haracoka gũtuĩka andũ kĩhĩri nĩ mararathirwo, angĩ nĩ gũkua marakuire, na andũ ta magana maigana ũna nao magagĩtigwo mena nguraro cia rithathi. Haha niho haragĩcokire gũthũka mũno. Muthenya wa ira nĩ muthenya ũronanĩtie atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna guoya mũnene mũno, na ũyũ nĩ guoya wa gũkĩrĩrwo na guoya wa ũregani, na kũratuĩka ona thirikari ĩno ĩna guoya ũcio ũrĩa ũkoretwo ũkĩonania. Muthenya wa ira ningĩ nĩ iracokire kuona wega harĩa maũndũ mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũthũka na mathũke biũ tondũ namba iria iroimĩrĩte barabara-inĩ nĩ namba cia kũmakania Gen Z.
aria mena nguraro kuratuika amwe mena nguraro njuru muno nao ni magana naye ni andu aria macoka gutuika ni matorio ni nguraro na magacoka guthinekana koguo na tukiuga ati andu aria moragitwo ni andu tacio ndagweta anana kenda ni kuri andu aingi macokaga gutorio ni nguraro thutha-ini nao magacoka gutuika ni mathinekana muiretu umwe ngathĩti ni rataririo uria rahurireirio mukebe watia ngathi kanua-ini gake mukebe warathukio rokirwo muguthite kanua na muiretu uyu ni kuratuika onake ndari handu hega mwanake ungi nake ni aroete mukebe watia ngaci nigetha acokerie borithi aroete mukebe uyu githia na mbere gutheruka nake uyu ni aracokire kugia na nguraro njuru muno ciara ciake na moko make tondu mukebe ucio ni uracokire kurathukira o moko-ini make uratuthukira moko-ini make Nairobi gatagati kurahana gatari kiharo kia bara guku kuratindire na maundu me magigi gutirari mihango ya kawaida ya biashara na rithathi guku Nairobi iratindire ikirira borithi ni undu wa kumenya wega ati Gen Z ni ruciaro rutangiheka ndeto marokirite tene na kuratuika ni maracokete makiuru kurura barabara mathaa o ma kiroko na barabara ya guthie State House na barabara ino ya guthie bunge ni iracokete gwikirwo thigigi iria tureta ya ngunyo kana thigigi tunyui no bara cia Gen Z kuratuika ni iratwarirwo nginyagia haria borithi marambite nya boys cia thigigi ino ya ngunyo mubango wa Gen Z urari ati ni meguthie nginya kore State House maroigaga marenda guthie State House mari agenia President William Ruto amwe ni maroigaga marenda guthie guku nigetha mamuruturure wabici-ini angi maroigaga marenda guthie kumugeithia borithi na honge ciothe cia ugitiri ngathĩti ino roiga aya ni andu maraihurite maida ngathĩti ino roiga ati honge cia ugitiri irari thiini wa kiria gitagwo panic mode na haha ni handu haronekania atiri na itheru maandamano-ini ma mwaka muthiru Gen Z zuririkane ni mathire nginya kuria bunge na mubango rita riri Gen Z maroigaga marenda kuingira nginya kuria State House no menye aya ni andu matare na itheru oro hanini tondu ni maranyitite njira ino ya guthie State House na ni marathire nginya Statehouse Girls School ino ni high school mita nyinyi muno kuma thingiraini wa iregi aya ni andu maronania itanya nima rirari ria guthie nginya kuri thingiraini wa iregi angiko ni marakinyite nginya State House Girls na giki ni kiundu kironania haria mathuguta ma muingi makinyite haha ni handu ugwati handu haronania ati guoya wa andu riu no ambiriirie guthira ona kwina ugwati wa gutuika ati ni marahurirerio marithathi Minister wa Interior Kipchumba Murkomen we arakinyite wabici-ini thaa 11 cia rucini thutha-ini minister ni aroimite wabici-ini aroneka agithie na maguru barabara-ini ya kuria bunge na ino irari ndumiriri ya no mukuma kwa minister arageragia kuonania ati Nairobi maundu mothe mesa warageragia kuonania borithi mewira-ini na maundu mothe ni meguthie na mbere o ta mutugo kana muthenya uguikorwo hana muthenya wa kawaida uyu Murkomen uririkane niwe werite borithi matikonanie tha orona hanini na muingi muthenya wa iyo niguo igite erite borithi mehande na macoke mang'ethane na muingi uria kwagiriire na akimera guthiururuka barabara-ini kana andu aria mangiko mena muriungo barabara-ini amwe ti andu ega aya ni andu aria metagwo criminals nikio aroimirite guthiururuka barabara-ini rucini rwa tene nigetha akorwo agithie na mbere na kuruta ndumiriri ati andu aria mekumira mirurungano-ini andu aya ni megwikorwo making'ethanirwo nao wega no uririkane Gen Z matiumagira barabara-ini rucini ruru rwa tene Gen Z maracokire kumira mathaa mangi mathiaga na maroimirite me ngiri magana na kuratuika moimira ona borithi tinetikia tondu na beno irari na banene muno minister akiuga borithi matikonanie tha aroigaga ati andu aria mabati gukorwo makioerwo ikinya na aria mabati gukorwo making'etherwo ni borithi ni andu aria eretaga ekinaĩ kana aria eretaga criminals na no wicirie hihi minister akiuga criminals aroigaga andu aria mathiaga maandamano maundu-ini ma gwika naĩ ta maundu ma wici no uria gukoretwo gukioneka hihi ona muingi uraruruganaga thirikari ino ya President William Ruto ni koretwo ikiuga andu aria mararurugana ona one criminals uririkane President William Ruto he hindu igite arurugani ametite organized criminals koguo minister akiuga borithi mang'ethane na criminals no ko minister aroigaga nginya andu aria me mirurugano-ini ona no ko ne waretaga criminals guoya wa thirikari wathie muno kuracungereirio na kuhingwo gwa ceceni ithatu cia TV NTV KTN odumena ceceni ya K24 gwicire nginya kameme TV ciothe ni irahingitwo na giki ni kiundu kirekitwo ati tondu ceceni ici ni ironanagia uria maandamano marathiaga na mbere mbere ya ruhonge rwa CA kana Communications Authority ni rurambite kuruta mukana ati ceceni ici itigithie utangathi wigie maandamano matirendaga kiundu oro giothe kigi maandamano gikorwo gikionanio no kambuni ya the Standard kambuni nyandiki ngathĩti ĩno yo nĩ ĩrang'athirie na ĩroiga no ĩgũthiĩ na mbere na matangatho macio na kambuni ĩno nĩ ĩroigĩte atĩ mwerekera wa CA nĩ mũgarũ wa section 33 na section 34 ya gatiba ya bũrũri
Ici nä icibau cia gatiba iria igiterete wiyathi wa nyumba cia mohoro na wiyathi wa ukinyariria. Standard nä roigite ati Communications Authority ndä na hinya wa kugiria ihoto cia gatiba, na nyumba ĩno ya mohoro nä roigire nä guthitanga andu wothe kana nä guthitanga undu wothe ungikwo wa kumahoreria mitambo, no na gutari uguo mitambo yo nä iracokire kuhorio. Kurakinyira handu nginya borithi marambĩrĩria kuhura arigitani aria marehothete urigitani kana uheani wa first aid. Nĩ kũrĩ arigitani makoretwo makĩrutĩra nĩgetha makorwo makĩrigita andũ arĩa magĩa nguraro hĩndĩ ya maandamano, no naya nĩ marambĩrĩirie kũhũrwo nĩ borithi. Ona kũrĩ o ũguo borithi arĩa mararĩ CBD ngathĩti ĩno rĩga nĩ marageretie kwĩnyitia nĩ ũndũ wa kũmenya me kĩmũrĩ-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ kĩrĩa kĩrehetwo nĩ njũragano iria ikoretwo igĩtabanio nĩ borithi ica ikuhĩ. Nĩ ũkũririkana Albert Ojwang, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthũkĩtie maũndũ na gĩkarehe mathũgũta ma mũingĩ nĩ gũtuĩka oragirwo arĩ moko-inĩ ma borithi. No gwathianga ngathĩti ĩno rĩga nĩrĩo borithi marambĩrĩirie kũhũthĩra rithathi cia biũ. Mbere nĩ marageretie gũikia tear gas, maramba kũhũra rithathi cia mĩbira, no gwathianga nĩ marambĩrĩirie kũhũthĩra rithathi cia biũ. Arũrũngani nao kũratuĩka nĩ maraikagia mahiga na namba ya andũ arĩa mararĩ mĩrũrũngano-inĩ. Namba ĩno ĩrarĩ nene mũno atĩ borithi nĩ marakinyaga handũ makoneka nĩ mahotereirio. Kũngĩ nduka nĩ iratuirwo na iracoka iraiywo, na mũno maya nĩ maũndũ maronekanire kũndũ gũtiganĩte, no nĩ maracokire kwĩhĩrĩria gũkũ gatagatĩ ka Nairobi. Ona he hĩndĩ mũborithi mũtumia nake aronekanire akĩhũrwo, no arũrũngani arĩa angĩ nĩ maracokire kũmũteithĩrĩria. Na ngathĩti ĩno roiga aingĩ arĩa mararĩ mĩrũrũngano-inĩ ti andũ mararĩ na mbara, no gũtirakĩagire namba nini ya andũ arĩa marokĩte mĩrũrũngano nĩ ũndũ wa maũndũ ma wĩkinaĩ. Aingĩ nĩ arĩa mararĩ na biringi na magagĩcoka magakua mĩcuba ya maĩ na bendera cia bũrũri. Aingĩ nĩ arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ nĩgetha makorwo makĩiguĩkana, nĩ marageragia kũina nyĩmbo cia gũtũma ndũmĩrĩri ciao. Gũkũ Nairobi maandamano marambĩtie Central Police Station kũrĩa Albert Ojwang oragĩirwo. Haha nĩho andũ mararĩ na mararĩ me magana na marakinyire handũ marambĩrĩria kũina kana marambĩrĩria na kũina rwĩmbo rwa kĩbũrũri, marambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa national anthem, na maracokere na nyĩmbo cia kuga atĩ matirenda President William Ruto he rwĩmbo rũkoretwo rũkĩinwo mũno rwa Ruto must go. Rwĩmbo rũu nĩ maracokire kũrũina. Ũndũ-inĩ wa mwanya arũrũngani aya mathiĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central, ona matirarĩ na mbara na borithi, na nĩ maronekaga makĩingĩrana na kwaria na borithi arĩa marakorete ihingo-inĩ marangĩrĩte ceceni ĩno ya borithi. No namba ici cia arũrũngani nĩ irathire na mbere na kũingĩha. Mathaa ma mĩaraho magĩkinya arũrũngani mararĩ makiri na makiri. Gen Z aya nĩ andũ mekĩranaga mĩaki nenda-inĩ na rita rĩrĩ nĩ marahũthagĩra hashtag ĩrĩa ĩretagwo serial numbers kuga atĩ mabatiĩ gũkorwo makiumĩra me magana. Thaa thita nĩ maraigĩte othe atĩ o mũndũ harĩa arĩ arũgame aine rwĩmbo rwa kĩbũrũri ĩrĩa ĩtagwo national anthem, na nĩ kũratuĩka mathaa macio ma thaa thita makinya kũndũ kũingĩ rwĩmbo rũrũ rwa kĩbũrũri rũraigwĩkĩra rũkĩinwo, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ marathiĩ na mbere na gũtaranĩria makĩhũthĩra nenda ici cia ũkinyanĩria. Gen Z nĩ mareranĩte makorwo mena ingĩ, nĩ ndoiga hashtag maroiga serial numbers marenete makorwo maregi muno nigetha matigaticwo ni njagiri iria kwikaine ati ni irakomboretwo. Ni gukoretwo na riboti ati njagiri ni irareketio na igakomborwo nigetha cioke guthararia na gutharikira andu aria me mirurungano-ini. Gen Z nikio maraigaga makorwo maregi nigetha matigatorio ni njagiri icio cia kurihwo. Na nima uyu ni undu uronekanire ati ni urakinyanire na no gukuragithire. Riboti ni roiga ati nima njagiri ni irakomboretwo na ikarekio, no macagiri maya ona mo ni maracokire gucuthiriria marona namba ya andu aria marari barabara. Namba ya Gen Z ĩrarĩ nene mũno, koguo macagiri maracoka gwĩtigĩra na maraikara marĩ o haraya ona marĩhĩtwo na makerwo mangethanĩre na arũrũngani. Namba nĩ kinyaga handũ ũkona ndũngĩhota gũticana na andũ ta acio. Gen Z kũratuĩka o nĩ mararĩ na thayũ mũno kũndũ kũingĩ na nĩ maronekaga makĩhũra ona mũndũ wothe ũranyitĩkaga akĩiya andũ kana hihi ona gũkĩiyanduka. Andũ acio nĩ marahũragwo nĩ Gen Z. Tũrĩ o hau. Kenya nĩ meyarĩtie na njĩra nene makiuga atĩ bũrũri ũyũ ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthenya wa ira kĩrarĩ kĩririkano kĩa harĩa maũndũ maya mothe mambĩrĩirie. Ũririkane ndeto icio ciambĩrĩirie mwaka mũtheru, na ndeto icio ciambĩrĩirie nĩ ya Kenya kũigua nĩ matindĩkirwo mũno na mageria kwĩyaria matirathikĩrĩrio nĩ thirikari. Maũndũ maya mambĩrĩirie na mũtaratara wa magoti mũtarando ũrĩa wĩtagwo wa finance bill, na maũndũ maya magĩcoka gũthũka tondũ andũ arĩa me thirikari-inĩ handũ ha gũthikĩrĩria mũingĩ maragia na njĩra ya kũnyũrũria mũingĩ na makera mũingĩ ona weyaria maũndũ megũikara ũrĩa thirikari ĩkuga na ũrĩa thirikari ĩkwenda. Nĩkĩo andũ macokire kumĩra barabara-inĩ nĩgetha makorwo makĩiguĩka, na moimĩra barabara-inĩ nĩ macokire kũragwo na njĩra nene mũno. Koguo mũthenya wa ira gĩkĩ kĩnarĩ kĩririkano kĩa harĩa maũndũ macokire gũtuĩka nĩ mathũkĩra, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ 60 macokire kũragwo. Kĩririkano kĩa mũthenya wa ira kĩnarĩ gĩa haha andũ aya 60 macokire gũtuĩka nĩ moragĩrwo. No mũthenya wa ira
Gen Z egima ke yali ne mano egete ati ne manogete muno ne President William Ruto kwaga kuroboya maudu malegete ne kuroboya maudu tamagarama ya mutulire maudu basio President William Ruto agethuro egete ati ne maudu kuroboya ona mwaka muheto kuhede ya maandamano ma Gen Z no egire maudu ya ne kuroboya na no maragwetaga maudu mane mathiete nabere na guthuka ta maudu megi njuragano cia borithi ma ne maudu makoretwo magithi nabere na kuoneka oro muthenya o President ni ukuririkana ni ananire cinaniro ingi nyingi muno iria nginya muthenya wa muthi itire cia hingio maya nimo maudu maria mathiete nabere na kwagagia na munogoro kongorekia moigi mundu monare mururugano ine ni aroigaga we uria okirete tene nigetha gathure President William Ruto na athiete guthura President William Ruto ne gukorwo Ruto ni amwirete ati ni akamwikira mbeca muhuko mundu ni aroiga arikitie nginya university na koiga muthenya wa muthi handu ha gwikirwo mbeca muhuko ni guthina thinite na maudu matironeka kame kwagira na ihenya oho ni aroiga ati President ni athukitie economy ya bũrũri wa Kenya kwoguo na kuria rathie wira gwetha wira mundu ni aroiga ndangiona wira tondu uchumi no guthuka urathuka undu ungi ni ati William Ruto ni gite njuragano na ikuninwo no mundu ni aroiga muthenya wa muthi borithi marathinja andu oguo Thabarì na borithi aya oragani gukoneka ni tamaragitirwo ni thirikari borithi aria mareka maundu maya ma njuragano gukoneka gutiri undu marekwo kihoto gitirakinyirika uyu akoiga nikio arari maandamano ni muthenya wa ira ni kuigwa maundu ni marathie nambe na guthuka maandamano maira Toma Nairobi marari maya ni maandamano maronirwo kundu kungi kuingi ni kuratwika biashara itinathie na mbere Kalonzo Musyoka ni umwe wa atongoria aria maroimirite barabara-ini no Kalonzo aroimirite hanini no imira barabara-ini ni aroigite ati we nio ikiria kingurikitie mumo wa Gen Z Kalonzo ni aroigite ati Gen Z ni arakaru tondu mwaka muthiru ni moimirite barabara-ini nigetha mathikiririo ni thirikari na handu ha guthikiririo ni kuragwo moragirwo oro ogwo tari njagiri na kuma hindi iyo andu aria magerire ciana ici ngero ona muthenya wa muthi gutire ikinya mari moero na ciraniro ciothe cia githirikari icokete gutwika ni ciraniro cia maheni Kalonzo ni arete Gen Z matikagure guoya na menderio na kamera meyumie na koiga marakara ma Gen Z matingire haria makinyite korwo thirikari ndirathie na mbere na gwika maundu ma gutuma mathuguta maya makorwo makiongerereka Kalonzo ni aragathiririe mabũrũri ma nanja ni undu wa kumurika thirikari mabarothi amabũrũri matanyihire 13 ni mararutite ndumiriri ya kuga thirikari irekererie maandamano makorwo me ma thayu na Kalonzo aroiga uhoro wa ihoto cia umundu uyu ti uhoro bũrũri ugioka kuga ati ni uhoro waguo we wika aroigire maundu ma human rights maundu megi ihoto cia umundu maya ni maundu universal na nokio mabarothi amabũrũri mangi makoretwo makiingirira maundu maya ni kuona bũrũri wa Kenya ndurathie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire David Marago nake ni aroimirite barabara-ini na aroneka hamwe na Gen Z na ni umwe wa aria marahũrĩtwo na tear gas Maraga thutha-ini ni aroigite ati mwarahuko wa Gen Z arawitire that liberation kana hihi ni mwarahuko wa gukombora bũrũri wa Kenya rita rĩa gatatũ Eugene Wamarwa onake ni aroimirite barabara-ini nake aroiga ati jeshi iraigĩtwo icemba kũrĩa Nyayo Stadium na koria nĩ kĩĩ kĩngĩtũma bũrũri wa Kenya kana President William Ruto akorwo akĩenda kũrekanĩrĩria muingi wa bũrũri wa Kenya urenda kwiyaria amarekanĩrĩrie na jeshi Wamarwa hindi ni gwarahithoranitie na koiga njagiri cia gwika maundu mana na maundu moru ati ni irareketio nigetha maandamano magithio kiene na aroigaga maundu marenda gukorwo magithukana nigetha borithi na hihi ona jeshi monere igiriro Fred Matiang'i onake ni ungi urarutite ndumiriri ya gukirira uhuthiri wa rithathi ici cietagwo live rithathi cia view iria irahuthiritwo ni borithi turi hau MPs muthenya wa ira aingi matinageria guthie bunge ni undu wa gwitigira marakara ma Gen Z ni ukuririkana aya ni monirio nganga mbute ihinda tarire mwaka muthiru na macokire kuhonokio ni kagoro thara na maundu magagicoka kuoneka no marecokerete wega muthenya wa ira na kiundu giki nikio kiratumite MPs aingi maikareja na maikare macuthiriirie me haraya barabara ya guthie bunge ni bara imwe ya ira irigitwo na thigenge ira itagwo Tonyoi guku no kuo mukomeni aracirete mathaa ma kiroko rari barabara ya bunge na mukomeni aracerete barabara ino ya bunge akigeria kuonania ati maundu mothe megukorwo mesa muthenya wa ira bunge kuratwika gutiri undu wiki ni urathire na mbere kurari na motion ithathatu iria irari temanio no aria marari macitemanie gutiri ono mwe urari bunge yo koguo maundu macio maracoka gutwika ni mathata thaa ithano igikinya niguo giikaro kia bunge kinacokire gutharara biu na speaker urari gitini witagwo David Ochieng ariga giikaro giu no gicokire gutwika ni giatiririo cikaro cia kamiti cia bunge kamiti ya githomo undu na kamiti ya mining onacio ni irari na mbere muthenya wa ira itinathie tondu members matinonekana handu MPs anyinyi aria marari bunge ni marona cokire kuonekana macoacoite haraka magereire muthongorima uyu ni muthongorima wa ciringi milioni 150 uria menjeirwo hindi ria marenda kwihitha gutiri MP ungirageririe kumira kihingo-ini ndumiriri ni roiga ati MPs marathiete bunge metikitie ati rita riri Gen Z no kanua marari nako ni maretikitie ati MPs matingihota gwika maandamano ta maria mekikite mwaka muthiru no gwathianga bunge ni kuratwika ni iraheirwo mukana
mwena wa kiugitiri na MPs ne mareritwo moime bunge yo ihenya o toria kungihoteka ndumiriri ni rakinyite na MPs makerwo moime bunge ihenya uria kungihoteka na nikyo kuratwika MPs maroimite ihenya magerire muthongorima wao ayo ririkane MPs aria makoretwo makiaria na wihuri wa githuri MPs makoretwo makiingira nenda-ini kurumana ne MPs makoretwo makiuga ati o matingi makione kindu makoretwo makiuga matingi gura guoya amwe ne moikaine gukorwo na kanwa muno ga kurutanira mikana no muthenya wa ira mero ti kwega marathiete tanyaga ihire mitongo iri gatagati ka maguru matengerete metharite gugikinya thaa thita cia miaraho ngathiti ino rega gutire MP o nomwe urari bunge maundu maracokere guthuka gicigo-ini giki tondu Gen Z marathiete nginya barabara ino ya guthie bunge na ingi ni marageragia kuruga nyambo ici cia thigigi ino ya tunyu ici iraigitwo na barabara ciothe cia guthie bunge ngathiti ino raiga cirarangiritwo na igaitwo GSUs matangitarika na helicopters nacio ni irarugite iguru gukorwo ikirora maundu uria maikaire Gen Z angi nao kwatuka nao ni marageretie gukorwo makiingira bunge towers na maracoka kugia na bara ndito na borithi hinde-ini riu kiama wakiri bũrũri-inĩ LSK rĩu nĩ gĩthitangĩte thirikari gĩkĩenda mũndũ ũretwo Ndiang'ui Kinyagia akorwo akĩrekererio Ndiang'ui arutirwo gwake nyũmba kũrĩa mwena wake no nĩ borithi na agĩcoka gũthio nake nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Ndiang'ui ndoĩkaine kũrĩa athire Ndiang'ui nĩ broga gũtuĩkaga atĩ no arutĩte timetable ya maandamano ma mũthenya wa ira Ndiang'ui anyitirwo mĩgwate nĩ abithaa matarĩ na uniform na kũratuĩka aya nĩ abithaa marĩ na namba kana ngari ciarĩ na namba ihithanĩtio agĩrĩtwo gwake kĩno nĩ ngari itanyiheire ithathatũ kũratuĩka ngari ici ciarĩ 10 na anyitirwo kana akĩrutwo gwake kũrĩ Juni 21 ndarĩ akinywo igoti-inĩ ndarĩ athitangwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndoĩkaine kũrĩa arĩ LSK nĩ mathiĩte igoti-inĩ makiuga mũndũ ũyũ no nginya akorwo akirekererio nja wa Nyairobi tondu toguo ndoiga maandamano nĩ marathire na mbere kũndũ gũtiganĩte na ngathĩti no raiga ona nja wa Nyairobi maandamano maya manarĩ marũrũ mũno kũrĩa mwena wa Matu andũ erĩ nĩ marathirwo na maracoka kũragwo nĩ borithi na angĩ atandatũ maragĩa na nguraro njũru mũno cia rithathi hĩndĩ ya mbara nditũ cia rũrũngani na borithi nĩ kũratuĩka atĩ Gen Z aya moragĩtwo mararĩ gĩkundi-inĩ kĩa rũrũngani arĩa kũratuĩka atĩ marageragia gũkorwo makĩingĩra borithi ya Matu borithi nĩ kũratuĩka nĩho maracokire kũhũrĩrĩria marithathi kiundutho na nĩ kũratuĩka arĩa mena nguraro cia rithathi nĩ waingĩ no aya ndagweta atandatũ nĩ andũ mehatĩka-inĩ nene mũno aerĩ nao maracokire gũkua hau Machakos Town gũkũ kũratindĩra wagagu na biacara nyingĩ iratindĩrĩrĩ hinge nginya gwaikio tear gas andũ kũratuĩka matiretigĩra na borithi gũkũ marambĩrĩria kũhũrĩrĩria marithathi marahũthagĩra rithathi cia biũ mwena wa Machakos nĩ kũngĩ kũracokire gwakana mũno barabara cia bata barabara ya kuma Machakos gũthiĩ Kitui na barabara ya gũthiĩ Wote ici ciothe nĩ barabara irarĩ hinge na irahingĩtwo na mahiga na mataĩri marĩa maramundĩtio mwaki kũrĩa Nyandarua mũndũ ũmwe nake gũkũ nĩ ararathirwo na aracoka kũragwo Moro mwanake ũngĩ nake mwĩthĩ onake no aracokire kũrathwo na aroragwo mwanake ũyũ wa Nyandarua ũroragĩtwo no wa mĩaka 21 ararathĩtwo na ararathirwo nĩ mũborithi na haha nĩho andũ maracokire kũng'ũrĩka mũno na andũ maracoka gũthiĩ nginya borithi ya Olkarau na nĩ kũratuĩka borithi ya Olkarau nĩ iracokire gũcinwo mwanake ũyũ arahũrĩtwo rithathi ya gĩthũri na arahũrĩtwo nĩ mũborithi ũrarĩ o hakuhĩ nake na ndararĩ na matharaita na gĩkĩ nĩkĩo kĩrarakarĩtie andũ Nyahururu nĩ kũratuĩka andũ angĩ erĩ nao nĩ mararathirwo na andũ aya matirĩ handũ hega Naroko andũ atatũ nĩ marathĩtwo Moro kũratuĩka mwanake ũroragirwo nĩ mwanake wa mĩaka 17 onake wa Moro nĩ mwanake ũrarĩ hamwe na andũ arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ gũtirĩ ũndũ mũnene arekaga nĩ kũratuĩka gũtirarĩ na gĩtũmi gĩa kũratha mwanake ũyũ na gũcoka kũmũraga Kiambu County gũkũ kũndũ kũingĩ kũratindire mbara mĩhang'o yothe barabara-inĩ ya Thika Super Highway nĩ ĩrarũgamĩte ceni anake ethĩ na airĩtu maiyũrĩte barabara ĩno kũratuĩka amwe maroimĩte Thika kana mwena wa Thika mokĩte gũkũ Nyairobi Thika town nĩkuo kwene kũratindire mbara Juja nakuo kũratindire mbara andũ nginya makĩgeria kũingĩra borithi ya Juja gũtirĩ wĩra ũrarutĩkire Juja gũtirĩ wĩra ũrarutirwo Thika na Ruiru na supermarket na Vegi nĩ kũracoka gũtuĩka nĩ irahingĩtwo na gũtuĩka kwĩna riboti cia atĩ kũndũ kũmwe nĩ ũracokire gũtuĩka nĩ kwaborwo gũkũ rwĩmbo rũrĩa rũrainagwo no rwĩmbo rwa one time Kikuyu gũkũ nĩ kũndũ kũrarĩ kũru biũ na ndeto nĩ ũraiga atĩ andũ atatũ nĩ mararathirwo gũkũ Kikuyu wabici cia sub county na bande ĩmwe ya igoti rĩa Gĩkũyũ nĩ iracokire gũcinwo Kikuyu borithi nĩ maratoretio biũ na nĩ kũratuĩka arũrũngani kuma Zambezi na Limuru othe kũratuĩka maratũnganĩte kũrĩa mwena wa Kikuyu mena mbũgĩ cia mbara na maracoka kwambĩka mbara nene mũno maracoka nginya gũcina wabici cia gĩthirikari Southern bypass heroli ĩrakuĩte tĩri nayo nĩ ĩranyitĩtwo na ĩkahingithio barabara na mĩaki ĩgaikio barabara-inĩ busy ya Nairobi gũthiĩ mwena wa Naikuru Kiambu County ngathĩti ĩno rĩga kũndũ kũingĩ gũtirĩ wĩra ũrathire na mbere kũrĩa mwena wa Uasin Gishu
muno mwena wa Eldoret ona kwa biashara iratindire ihingitwo kundu ta Kericho kuratwika kihuil baro gikoragwo gicuritio kihakitwo marangi ma UDA ni kirahanaganirio barabara-ini na muingi uracoka kunyita bara ya Kericho guthie Naikuru na uyu ni muingi urathirwo kinaga rwimbo rwa Ruto must go makiugaga President William Ruto ni ekunina bururi wa Kenya ni undu wa utongoria muru he mundu uretwo Kirui Kimutai ni aroigaga President ni ekite uru ni undu wa gwitikiria maundu ma njuragano no uyu ni mundu uroigaga no nginya thie na mbere na mirurugano mwena wa Nanyuki guku kuratindire bara nene kuratwika kwedukaire iro kure mwena wa Nanyuki Murang'a guku ni kungi kuratindire bara Murang'a bara irabetie mathaa ma rucine o nginya mathaa ma utuko Bungoma na Kakamega andu ta 50 ni maranyitirwo na maandamano guku marari maruru muno kure mwena wa Nyeri kurari kurufio ni kuratwika andu matanyihirie atatu ni manathitwo kure mwena wa Kisumu Vihiga na Siaya guku ni kuratwika kurari na thayo no ni kuri andu anyinyi marageretie maandamano aya maracoka mararekaniririo na mikora goons maracoka maraigatithio no biashara ona cio guku Kisumu itirari njega nyingi ni biashara irahingitwo na ngari cia guthie sana cia gukua andu cia ukui wa muingi nyingi itirari thiteji Kakamega thaa ithatu irari ghost town kundu guothe kurari kuhinga maundu macio mothe ni maundu maratajwo ni Ngathìti rucine tugathiore mutambo ni turacokereria haya tuthie mohoro ma thaa imwe na tutanakinya metha-ini itu ya mohoro ona ihenya hena gitumi kiria gitumite Ngai andue matigari make muthenya wa umuthi hena gitumi kieni gukorwo ndi muoyo gutiramakania maundu maria magikorwo meho moritu maria magikorwo meho hindi mundu arora gokona ihi maundu makwa matikaire wega maundu ni maritu muno no ndukariganirwo ni ati kiundu kiria kinene ni ati ni warahuka muthenya uyu wa umuthi undu uria munene iguru ria maria magi mothe ni ati wi muoyo Ngai ni agutwite umwe wa aria arataraniria tandu aria akirokeria mihumu ino ya muoyo rucine ruru yes macio ndondo munene muno macio magire meguka macio magire basisi macio magire basisi ona Bible kiuga kava mu keradiga na basio ne eri to hagirado oya ni getoga tonye wa pogwa man geto coconut jabakara unegre mwejerere coconut we mwega de mwega gatonye ora uta MBUGUA gatonye no nduhitetie MBUGUA gatonye ne muthe kogo no sawa you are still home yes ori mucie Stacy we mwega we mwega Stacy de mwega ora inukire atia ne ndakena mbere ni kumwona inyuothe mwe sawa ne ndakena ni kuona gutare mundu wina ruhara tire mundu ndirona ena kauru na gutwikaira ni jone kuona kimakore nukire atia nie ni ndatwikire stranded guku toka msoni karacereirwo hanini gukinya riu turaumire na gathaia hwaini mathaa ma 6 thinacara riu turahitukira na guku Kiambu Road kundu turathiaga tukirihaga tuhituke ndaigua ati kurariha gotoro riu marahingite barabara na mahiga riu wenda kuhingurire ri ukamuhe mbeca na ni marakwiraga kama una cash tunachukua M-Pesa Ngai kuna namba inyo muratonire igana Tika kuo gono kagiro no mathiragire ihe kogero atocokerie mbeca citu no mathiragire itherũ-inĩ nĩ ndakena tondũ nĩ mũrakinyire tũrakinyire wega biũ na barabara cihũire mahiga rũcinĩ muoka atĩa riu nona riu guka Thika Road riu Thika Road yuire mahiga kuma haria Garden City riu ni njui thaa ici jam ni shikite fiu akoni roka Nairobi uketene mahiga maria me barabara na ndithie ndamona okay na ni mahiga manene ni ande arigo mararutitwo ku tariu hau Garden City hingite mwena wa left na wa right riu murahitukira kwe squeeze hanini single lane kanini haya thanks God thank God tumefika haya urirukire atia mwejerere ni ndonye mutie kura wira we urirukire gatene no hindi ya muraingirie batha ni andu ngimenya ngiura kadi ukwira etahero twingira baratha urecebia eli asomo koguo ndiragira gathutha Mishuki Park shwa ndaigira uguo ndirwera ngari ngara twende na ndirakinya ndambia nginya kwiciria kajoke town nyono ya kurathi we no agakwirorera ihara yake kondo ngiota mutitimurano no rucire no oko wega still rucire ndoka wega no mahiga bado mari okuo
Gwisi ya jenzi ni malesi yole ya furuli ugiakwo ringi. Gwisi ya ni muthingi maraitaga. Mahiga ni maingĩ. Mohe cata. Barabara ya Waiakiwe iyũrĩte mahiga nĩ ndoka ndathiũrũrũka Nairobi ndagera Koinange Street mahiga marĩa maitĩtwo kũu. Actually nĩ ndiũĩ Nairobi gũthera na thikũ cigana tondũ ndĩngĩthera ũmũthĩ. Ndĩngĩthera. Ona ti kiumia gĩkĩ. Ndathiũrũrũkanga kũndũ guothe. Nginya kũmakorobeti. Kũndũ guothe. Nginya manyamũ manene ma mahũa. Maigĩtwo barabara gatagati. Na andũ memenyerere tondũ matiraigua atĩ street. Ngari ihũrĩte. Ndũrakora ngari kando. Ndakora ngari Westlands ngari kahũrĩte engine ĩgaitĩka. Kaukire kahũrĩte mahiga macio gwĩciria nake ararĩ kĩgwa tondũ mahiga macio ndiũ ũragĩteng'eria ngari nĩkĩ. Anyway nĩ gũkorwo na jamu nene mũno nĩguo ndĩreciria nĩ ũndũ wa mahiga macio mothe no ũndũ ũrĩa wĩ wa bata nĩ atĩ nĩ ndona maũndũ Nairobi nĩ ta macokete nomo ndinona kwĩna ũru ona ndinona borithi barabara-inĩ nĩ ndona andũ arĩa marahingĩte mawĩra-inĩ arĩa itanona mũthenya wa ira ũmũthĩ nĩ ndona andũ makĩgeria gwĩcokanĩrĩria mawĩra-inĩ ona gũtuĩka nĩ njũĩ kũrĩa andũ maratara hathara tondũ ta gũkũ Nairobi andũ nĩ macoka magerwo ngero nene mũno ya matuka gũkorwo nĩ matuĩtwo na makaiywo maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria baadaye no thaa ici ũguo reke ngũhe ndeto ĩno njega ya Nice Extra Premium nĩ mũtu wa ngima mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũtu wĩ cama